Ũngĩigua rĩtwa Nyahururu, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ kĩrurumo gĩa Thompson Falls, kĩrĩa nĩ imwe wa indo iria igucagĩrĩria agendi na njĩra nene. Mwago wa ũrĩa maĩ manyũrũrũkaga na mũrurumo, nduka cia mĩgemio ya agendi ũndũ ũmwe na rĩera rĩhoreru nĩcio igucagĩrĩria agendi mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩahũrire hũdi gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa ni Thompson Falls na pia kuna hippos watu huwa wanakuja kuona hapa juu, lakini sasa hivi ukitazama watu hawakuji, kwa sababu hata kama mtu anataka kuja kuona waterfalls ama anataka kuja kuona hippo hana pesa. Kwa hivyo hata wenye wanakuja hapa watu wa huku wenye wanakuja kuona maji, ukiwauliza kazi wanakuambia hata wao si pesa wako nayo, wameboeka kukaa kwa nyumba. Icera ritũ mwena ũyũ tũrakora na andũ atarĩ mekinyĩtie kuo, na ingĩ ao nĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ. Mbica ĩrĩa ĩratũcorera mogarũrũku marĩa macũngĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, na haha tũgakorana na Joseph Gatonye ũrĩa ũrĩ na igweta rĩa kũhũra mũingĩ mbica, na kũringana nake rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũtũrĩre ũgarũrũkĩte kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra gũkũ. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Mũrunawe Mũtahi Mũrathimi akiuga kuona ciringi 500 nĩ hinya. Ugonjwa ikifike tulikuwa tunatengeneza kama mtu 1000 kwa siku, lakini siku hizi hata 100 upati hata akupeleka nyumbani tunaenda mguu. Kwa hivyo tunaomba sisi wote tupatie chakula, hata kama ni Nyahururu, Laikipia kitu kidogo, hata kama ni gavana wasikane na serikali kubwa ya Uhuru ndio walete kitu watu wataweza kula. Wenye tunategemeaga sana sana hawakuji, wengi wao wanatokaga Nakuru na wengine Nairobi, wengine wanatoka Mombasa. Sasa wakiwa wamefungiwa namna hiyo, na sana sana huwa tunategemea watu wa harusi, madhishi, vitu kama hizo. Sasa unaona, ama watalii wenye wanakuja, watoto wa shule, kama ni games, kama ni nini. Lakini sasa hivi ukiangalia mambo venye iko, hakuna watu wanakuja. Hivyo sasa imebidi tumekaa tu namna hiyo. Mweneni wake Peter Mugai ũrĩa nĩ mwendia wa indo cia mĩgemio ya agendi oigĩte ona thengia ya gũkorwo wĩra wa ũndũ hingĩtwo, ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩnũkĩria bamĩrĩ ciao kĩndũ, amu agendi kuma nja wa bũrũri nĩo makoragwo mehokete na matirekinya gũkũ bũrũri-inĩ kuona ndege nĩ ciarũgamirio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu kĩrĩa mareka no gũtara hathara. Sisi tumeathirika sana kwa hii janga ya COVID-19 kwa sababu sana wale watu tunauzia ni wageni wazungu, na sasa hakuna mgeni anakuja kwa wakati huu. Inafika pahali hata sisi tunaathirika, hata saa ingine unakuja unashida hapa, hata kupata shilingi 200 inakuwa ni shida, kuuza shilingi 200. Duka huko na vitu ndio, hata mkiangalia mnaona vitu ya kuuza bado tuko nazo, lakini kupata mtu ya kuuzia inakuwa ni shida. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari kũgerera ministry ya ũgendi yugĩte nĩ mathondekete ikundi igĩrĩ cia kwarĩrĩria ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkwagĩra na njĩra ya kũhingũra biacara itiganĩte ta mĩkawa. Oho nĩ moigĩte nĩ manyihĩtie marĩhi ma aruti wĩra ma gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 kuma ciringi 4,000 nginyagia ciringi 1,000, ũndũ ũmwe na kwehererio thogora wa gũthũrima kana mũkawa waku nĩ ũkinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũmwe na marũa ma kũruta wĩra. The cost of tasting for the businesses will be 1,000 Kenya shillings, and I want to thank the Ministry of Health because the actual cost of tasting cost up to 4,000 Kenya shillings, but we have subsidized as government because we want to support the economy. There'll also be no charges by the National Nairobi Metropolitan Services or Nairobi County. There'll be no charges for inspection, neither there'll be no charges also for the compliance permit. So everything will be free. The minute the establishment has presented their papers to the Nairobi County or to counties for their compliance certificate, it will take 24 hours for this to be processed. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithera wa Kĩhara.